Samusoni agĩaga ngano na mĩnyororo ĩguoko ũndũ ũcio ũgĩtũma Filisti magoce Daudi mũno no matiagiririe njĩra ya Samusoni ĩkũre rĩngĩ na kĩheo ihinda rĩngĩ rĩkuanĩra na thũri ũcio n'ũcio wakwĩrire mathĩna nĩmo magakũnina n'ũcio wakwĩrire atĩ Ngai nĩarĩkĩtie nawe kĩmera gĩaku gĩa kerĩ kĩhona nguona nĩ gĩkinyu iganĩro kĩrĩa kĩrakũgia wone harĩa ũrathiĩ harĩa wagwĩrire ngũkwĩra hau tio mũico waku he mũrango ũngĩ wa kana wakugithio ngemi-inĩ Ngai ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano gwĩka atĩa ndirikani cione cia wĩtĩkio atĩ nduma nene yonekanaga hĩndĩ ya kũrakia ũtheri woneka ndume ĩyo ndĩcokaga kuonwo rĩngĩ mĩtangĩko yaku nĩ ihinda Jesũ aretheri kena mũno tondũ nĩ ihinda rĩa kũgĩa kĩrĩa wendaga kena mũno tondũ nĩ ihinda rĩa gũthiĩ harĩa wendaga aramia hema na ũrũmie higĩ cia hema yaku wega tondũ Ngai nĩharĩirie kũroka ũkugithia ngemi harĩa wagwĩrire ngũkwĩra hau tio mũico waku he mũrango ũngĩ wa kana wakugithio ngemi-inĩ Ngai ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano harĩa wagwĩrire ngũkwĩra hau tio mũico waku he mũrango ũngĩ wa tũkoragwo meri ona kana mĩtambĩro thĩna nũtũraga thĩna nĩumagwo tũkoragwo meri ona kana mĩtambĩro tatũraga ndĩrago tũkomogima gũgakĩa kĩrĩrĩra mũnyumbia ũkĩria mathĩna makwa tatũraga ndĩrago tũkomogima gũgakĩa kĩrĩrĩra mũnyumbia ũkĩria mathĩna makwa thĩna nũtũraga thĩna nĩumagwo tũkoragwo meri ona kana mĩtambĩro thĩna nũtũraga thĩna nĩumagwo tũkoragwo meri ona kana mĩtambĩro gĩakũrĩa nĩ thĩna kwĩhumba no thĩna mathirĩ makaingĩha nginya ngaremwo kũrĩha gĩakũrĩa nĩ thĩna kwĩhumba no thĩna mathirĩ makaingĩha nginya ngaremwo kũrĩha thĩna nũtũraga thĩna nĩumagwo tũkoragwo meri ona kana mĩtambĩro thĩna nũtũraga thĩna nĩumagwo tũkoragwo meri ona kana mĩtambĩro andũ aitũ makamena arata makadirika nati kwenda gwakora nĩ gwĩkora mathĩna-inĩ andũ aitũ makamena arata makadirika nati kwenda gwakora nĩ gwĩkora mathĩna-inĩ thĩna nũtũraga thĩna nĩumagwo tũkoragwo meri ona kana mĩtambĩro thĩna nũtũraga thĩna nĩumagwo tũkoragwo meri ona kana mĩtambĩro ndarigagwo nĩ atĩa ingĩka thĩna ũnyume hihi nĩ thĩna kana nĩ kũrĩa njiarĩirwo ndarigagwo nĩ atĩa ingĩka thĩna ũnyume hihi nĩ thĩna kana nĩ kũrĩa thĩna nũtũraga thĩna nĩumagwo tũkoragwo meri ona kana mĩtambĩro thĩna nũtũraga thĩna nĩumagwo tũkoragwo meri ona kana mĩtambĩro ciana cirĩraga nganyitwo nĩ oru nĩniĩ mami wao na ndirĩ noti aciarakĩreriai mũtũmbĩre muoyo na mũthenya witũ wakinya no arekeiria ciana cirĩraga nganyitwo nĩ oru nĩniĩ mami wao na ndirĩ noti aciarakĩreriai mũtũmbĩre muoyo na
Mwokozi Yesu, mimi ninakuabudu, moyo wangu nakuimbia, tena unakutamani. Wewe niwe Alfa na Omega, wewe mwanzo tena mwisho, kimbilio na tumaini, mwamba wa wokovu. Machoni pa watesi wangu, na kikombe changu Bwana hakika kinafurika. Adui zangu wamesimama ili wanipige vita, lakini kwa njia saba Bwana wewe umewatoa. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa kamwe Bwana, maana wewe upo nami. Ni mambo mengi nimeyapitia, magumu tena mazito, kwa mkono wako hodari Bwana ukanishindia. Ebeneza, wewe Bwana unaweza. Ebeneza, kama sio wewe mimi ningekuwa wapi? Ebeneza, wewe Bwana unaweza. Ebeneza, kama sio wewe mimi ningekuwa wapi? Ibaruna saya libaro, ebekaya saya. Oh Yesu, Yesu, hey. Wana Israeli walipokuwa nchi ya utumwa, waliteseka, walifinyika machoni pa watesi wao. Walipokuita wakakulilia, wewe uliwasikia, kwa mkono hodari Bwana uliwa. Ebeneza, wewe Bwana unaweza. Ebeneza, kama sio wewe mimi ningekuwa wapi? Ebeneza, wewe Bwana unaweza. Ebeneza, kama sio wewe mimi ningekuwa wapi? Yanasai izai kaila sunasayanda. Bwana wangu umenisamehe, tena umeniokoa, umenifanya mwana na mrithi katika ufalme wako. Nina imani na wewe Bwana, kwamba utaniongoza
hadi mwisho wa dahari mpaka nifike mbinguni. Ebeneza, Ebeneza, wewe Bwana unaweza. Ebeneza, kama sio wewe mimi ningekuwa wapi? Ebeneza, Ebeneza, wewe Bwana unaweza. Ebeneza, kama sio wewe mimi ningekuwa wapi? Yandosa Osaira kurana saira masara Amanyuno mwage mukendio ndirwe paruru na ndumerere ayo mumenyarare no dindo makumwero ria mwendaga kurigwa ndoka kuhingia watho uria wandumire tondu cira wa Ngai ukambia kigongona-ini mureithi menyaga uria wa gwitira ni Ngai na mwene ng'ondu menyage niwe kwĩhokeire giana gwĩtigĩra rĩrĩa ũratungata ng'ondu ona kaba gakinya gacunjĩ ga gũtũ tondu cira wa Ngai ũkambia kĩgongona-inĩ cira wa Ngai ũkambĩrĩria kĩgongona-inĩ ng'ondu nyingĩ iratihĩrio rũũru-inĩ na ikaira iratiganĩrio igakinya kũrigita mũrĩithi ũrĩa wetirwo tiguo wathire gwĩka menya cira wa Ngai ũkambia kĩgongona-inĩ mũrĩithi menyaga ũrĩa wa gwĩtira nĩ Ngai na mwene ng'ondu menyage nĩwe kwĩhokeire giana gwĩtigĩra rĩrĩa ũratungata ng'ondu ona kaba gakinya gacunjĩ ga gũtũ tondu cira wa Ngai ũkambia kĩgongona-inĩ. Ciana cia kĩroho igatiganĩrio ikoja we mũrĩithi menyerera kĩrĩa ũgakinyia tondu mwene cio nĩagakena onacio imĩ tondu cira wa Ngai ũkambia kĩgongona menyaga ũrĩa wa gwĩtire nĩ Ngai na mwene ng'ondu menyage nĩwe kwĩhokeire giana gwĩtigĩra rĩrĩa ũratungata ng'ondu ona kaba gakinya gacunjĩ ga gũtũ tondu cira wa Ngai ũkambia kĩgongona-inĩ gwĩ kũndũ amwe aitũ twekorire tũtekũmenya tũkĩamũrwo na ningĩ tũkĩigĩrĩrwo moko tũkĩambararĩrio rũhĩa rũihũire maguta tũtekũmenya nĩ roho wa Beelzebuli menya cira wa Ngai ũkambia kĩgongona-inĩ mũrĩithi menyaga ũrĩa wa gwĩtira nĩ Ngai na mwene ng'ondu menyage nĩwe kwĩhokeire giana gwĩtigĩra rĩrĩa ũratungata ng'ondu ona kaba gakinya gacunjĩ ga gũtũ tondu cira wa Ngai ũkambia kĩgongona-inĩ. Kĩrathimo-inĩ gĩake tondu arĩithi angĩ makoragwo metukanĩtie magatũgaithia roho rĩao makuĩte menya ũkauma thutha nĩ kĩrĩa we wahandire mũrĩithi menyaga ũrĩa wa gwĩtire nĩ Ngai na mwene ng'ondu menyage nĩwe kwĩhokeire giana gwĩtigĩra rĩrĩa ũratungata ng'ondu ona kaba gakinya gacunjĩ ga gũtũ tondu cira wa Ngai ũkambia kĩgongona-inĩ. Mũtũrĩre wakwa nĩ wandĩkĩtwo na guoko kwa Ngai we mwene imakania cia Ngai hingũraga chapter gĩa kũrahinya nĩma maũndũ no magarũrũke ona mage gũthiĩ wendi wakwa no nĩ harĩ ũndũ ũmwe njĩtĩkĩtie Ngai nĩoĩ rũciũ rwakwa
akiumagara gĩthiĩ kũrogota ngano mũgũnda-inĩ wa Boazu nĩgetha mone gĩa kũrĩa nake Ngai athiĩte mbere kamũe gwĩtĩkĩrĩka Boazu amwe na kĩmwenda
Akimaka kigwa ke haki
Ukirigwo nĩ
Mama
ngacokeria rĩtwa rĩaku itheru ngatho ngacokeria rĩtwa rĩaku itheru ngatho amũkĩra ngumono waciine ciaku nĩ marĩko maku manene ũnjĩkĩire nĩ manene na makũgegania baba bĩa gũtũra wĩ Ngai tene na tene bĩa gũtũra wĩ Ngai tene na tene Jehova nĩoĩ maũndũ maitũ mothe nĩamakindĩrĩte ũtugi-inĩ wake ũtugi wake nĩ wa tene na tene wĩra wa moko maku nĩakaũrĩha wĩra wa moko maku nĩakaũrĩha amũkĩra ngumono waciine ciaku nĩ mawĩko maku manene ũnjĩkĩire nĩ manene na makũgegania baba bĩa gũtũra wĩ Ngai tene na tene bĩa gũtũra wĩ Ngai tene na tene Jehova gũtũthuthuria tũthuthuragia we nĩamenyaga ũhoro witũ wothe gũikara thĩ gwitũ ona ningĩ gũkĩra kũranaga itaranio citũ rĩa kũraya kũranaga itaranio citũ rĩa kũraya amũkĩra ngumono waciine ciaku nĩ mawĩko maku manene ũnjĩkĩire nĩ manene na makũgegania baba bĩa gũtũra wĩ Ngai tene na tene bĩa gũtũra wĩ Ngai tene na tene itaranio ciakwa Mũrungu nĩ nyingĩ na itikĩrĩ na bata mũno harĩ niĩ ingĩtua gũcitara citingĩtarĩka hindũka ũndeithie baba karagwo naniĩ hindũka ũndeithie baba karagwo naniĩ amũkĩra ngumono waciine ciaku nĩ mawĩko maku manene ũnjĩkĩire nĩ manene na makũgegania baba bĩa gũtũra wĩ Ngai tene na tene bĩa gũtũra wĩ Ngai tene na tene maitho maku no manyanaga ndĩ ndayo maitũ nĩ matuko makwa mũthenya wandĩkire ngĩnjĩra ngaikara thĩ na mĩaka ĩigana ũna hoyaga Ngai ũndeithie ningĩ ũkahe muoyo hoyaga Ngai ũndeithie ningĩ ũkahe muoyo amũkĩra ngumono waciine ciaku nĩ mawĩko maku manene ũnjĩkĩire nĩ manene na makũgegania baba bĩa gũtũra wĩ Ngai tene na tene bĩa gũtũra wĩ Ngai tene na tene amũkĩra ngumono waciine ciaku nĩ mawĩko maku manene ũnjĩkĩire nĩ manene na makũgegania baba bĩa gũtũra wĩ Ngai tene na tene bĩa gũtũra wĩ Ngai tene na tene Ndĩmwetane kwarĩ mũndũ wetagwo Josefu mũriũ wa Jakubu na nĩ arĩ na ariũ a nyina arĩa macirire arĩa mekũmwendia Misiri thutha wa Josefu kũrota akĩmamenyithia ũndũ o wothe wĩkĩkaga nĩ ũrĩ gĩtũmi kĩrathimo o gĩothe nĩ kĩrĩ karũgano hau ũrĩ ũmũthikĩrĩria na wĩhe hinya nĩ karũgano ũrandĩkaga kĩrathimo gĩaku korwo matiamwendirie Misiri ndangĩonanire na mũtumia wa Potifa amwĩrirĩrie na korwo mũtumia ũcio ndamwĩrirĩrie ndangĩamũigĩrĩire kĩgenyo ikĩo korokoro ũndũ o wothe wĩkĩkaga nĩ ũrĩ gĩtũmi kĩrathimo o gĩothe nĩ kĩrĩ karũgano hau ũrĩ ũmũthikĩrĩria na wĩhe hinya nĩ karũgano ũrandĩkaga kĩrathimo gĩaku korwo ndaikirio korokoro ndangĩta
iroto ciao iria marĩ nacio korwo ndataũrire iroto mekorokoro nĩakĩaheirwo kanya taũre cia mũthamaki ũndũ awanĩrĩkĩkaga nĩrĩgĩtũmi kĩrathimo agĩthenĩkĩrĩ karũgano ũrĩ mũthekĩrĩria na wĩhe hinya gĩkarũgano ũrandĩkaga kĩrathimo gĩaku arĩkia gũtaũra iroto cia mũthamaki Ngai agĩtũma tũgerio ũgeni-inĩ rĩrĩa ng'aragu yahire ariũ a nyina moka gwetha ũteithio Misiri nĩwe wamateithirie ũndũ awanĩrĩkĩkaga nĩrĩgĩtũmi kĩrathimo Kiria gũkĩũraga ngoria thũĩ mathĩna makĩanjia kũmuumĩrĩra na mĩena yothe andũ arĩa hokete othe magĩkĩmũtuĩkĩra thũĩ ona Saũlũ mũikagĩria itimũ nĩguo amũnine maguta marĩ thĩna marĩkia gũitĩrĩrio mũndũ matũmire Daudi oniothe na mũingĩ nĩ Saũlũ na ithuĩ no matuonetie thĩna magatũgucĩrĩria thũ no ũndũ njũĩ nĩ atĩ Ngai nĩamarũagĩrĩra Daudi eciragia nĩagacĩra ũthamaki-inĩ wake ithĩna makĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa mathĩna make agarũrũkirwo nĩ andũ othe kinyagia ciana ciake mũriũ wake akomire na atumia ake kwĩ mũthenya maguta marĩ thĩna marĩkia gũitĩrĩrio mũndũ matũmire Daudi oniothe na mũingĩ nĩ Saũlũ na ithuĩ no matuonetie thĩna magatũgucĩrĩria thũ no ũndũ njũĩ nĩ atĩ Ngai nĩamarũagĩrĩra Daudi nĩirwo atĩ nĩoragĩte makirie hĩndĩ ĩyo noguo ngoma cia Saũlũ ciaraũkire amũteng'eragia irĩma-inĩ kinyagia ngurunga-inĩ na rĩmwe akamũbangagĩra mbara itarĩ gĩtũmi maguta marĩ thĩna marĩkia gũitĩrĩrio mũndũ matũmire Daudi oniothe na mũingĩ nĩ Saũlũ na ithuĩ no matuonetie thĩna magatũgucĩrĩria thũ no ũndũ njũĩ nĩ atĩ Ngai nĩamarũagĩrĩra rĩrĩa ndeciririe nĩ ndagacĩra woini-inĩ wakwa ngoma kĩro makeni ndahurũkagia nĩ mahenya ndiamenyaga maguta ma woini no matũme ndĩre rĩthikĩre nĩkĩa maguta marĩ mbara nyingĩ maguta marĩ thĩna marĩkia gũitĩrĩrio mũndũ matũmire Daudi oniothe na mũingĩ nĩ Saũlũ na ithuĩ no matuonetie thĩna magatũgucĩrĩria thũ no ũndũ njũĩ nĩ atĩ Ngai nĩamarũagĩrĩra Barahũka warĩrĩrie maguta maku ona ithuĩ amaku Ngai ũgĩtũmenyerere kuona atĩ
na matutoraga tutengeirwo mitego mundu wothe uri maguta tithero turi thina-ini maguta mari thina marikia guitiririo mundu matumire dauni oni othe na muingi ni saoro na ithuĩ no matuonetie thina magatugucĩrĩria thũ no ũndũ njũĩ nĩ atĩ Ngai nĩamarũagĩrĩra maguta marĩ thĩna marĩkia gũitĩrĩrio mũndũ matũmire dauni oni othe na mũingĩ nĩ saoro Bara
metambero nena notoraga nena de umago tokoragwa meri ona kana metambero taturaga tirago tukomogi mago gake kererera munyumbia ukeria matheno makwa taturaga tirago tukomogi mago gake kererera munyumbia ukeria matheno makwa nena notoraga nena de umago meri ona metena dotoraga tena le umago tokorago meri ona kana metambero ya kuri ni thina
magekora mathĩna-inĩ andũ aitũ makamena arata makadirika na ti kwenda gwakwa nĩ gwekora mathĩna-inĩ thĩna ndũtũraga thĩna nĩ umagwo tũkoragwo meri ona kana metanĩro thĩna ndũtũraga nĩ umagwo tũkoragwo meri ona kana metanĩro ndarigagwo nĩ atĩa ingĩka thĩna ũnyume hihi nĩ thĩna kana nĩ kũrĩa njiarĩirwo ndarigagwo nĩ atĩa ingĩka thĩna ũnyume hihi nĩ thĩna kana nĩ kũrĩa thĩna ndũtũraga thĩna nĩ umagwo tũkoragwo meri ona kana metanĩro thĩna ndũtũraga tũkoragwo meri ona kana metanĩro ciana cirĩraga nganyitwo nĩ oru nĩniĩ mami wao na ndirĩ noti aciarakirĩriai mũtũmbĩre muoyo na mũthenya witũ wakinya no arekeiria ciana cirĩraga nganyitwo nĩ oru nĩniĩ mami wao na ndirĩ noti aciarakirĩriai mũtũmbĩre muoyo na mũthenya witũ wakinya no kuoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru gikuri Ngai uiguaga mundu ituguturagia ndu ketana iguru ituguturagia ndu kathaitha Ngai ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia ndakenirio nĩ mũthurio rĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia ĩrĩa wanyonirie kuoya nĩndakenire ndamenya kũre bata wakwa kũrĩwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ itũgũturagia ndu ketana igũrũ itũgũturagia ndu kathaitha Ngai Jabure marina jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa bara muharĩrĩrio nomwe wa gutukirira ukagacĩra Jabure marina jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa bara muharĩrĩrio nomwe wa gutukirira ukagacĩra ĩrĩa wanyonirie kuoya nĩndakenire ndamenya kũre bata wakwa kũrĩwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ itũgũturagia ndu ketana igũrũ itũgũturagia ndu kathaitha Ngai bara wanahotanĩra nĩcinyonetie itũgũturagia ndu kathaitha Ngai ndwari nyingĩ wanahonia nĩcinyonetie itũgũturagia ndu kathaitha Ngai ĩro nyingĩ wanagĩria nĩcinyonetie itũgũturagia ndu kathaitha Ngai irathimo ũndathimĩte nĩcinyonetie itũgũturagia ndu kathaitha Ngai
Halengai noela,
wa Daudi agĩtũmwo nĩ Saũlũ mbara-inĩ ndaigana kuona mweke gwĩthaya matharaita agĩkora Imeleku mũthĩnjĩri kĩgongona-inĩ akĩmũhoya rũhiũ kana itimũ athiĩ mbara-inĩ nohorera nohorera kĩgongona-inĩ nohorera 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 harĩ Ngai nohorera harĩ Ngai nohorera kĩgongona-inĩ nohorera ona ithuĩ nĩtwĩibe kĩgongona-inĩ nohorera Teria mwelire gotire na rohio roge tigarore ahodere tekoraga guria donaruo metoke doro nengere gotire ragataro gayego sidirie naruo yo nareu no kwego sidia nohorera nohorera kigongona-inĩ nohorera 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 harĩ Ngai nohorera harĩ Ngai nohorera kigongona-inĩ nohorera ona ithuĩ nĩtwĩibe kigongona-inĩ nohorera kwĩ maũndũ tũgũtũria twehotha kĩgongona-inĩ kĩgongona gĩatũmire Ngai arĩrĩria Iburahĩmu akiuga nĩ mũratawe ndangĩkĩmũitha ndundu kĩgongona kĩrĩ hinya kĩgongona nĩ kĩaragia nohorera nohorera kĩgongona-inĩ nohorera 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 harĩ Ngai nohorera harĩ Ngai nohorera kĩgongona-inĩ nohorera ona ithuĩ nĩtwĩibe kĩgongona-inĩ nohorera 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 kĩgongona-inĩ nohorera nohorera Inyuĩ waigua rũgano rwa hiti gĩtaganĩire gĩkaũka magũrũ ĩgucĩtio nĩ mũcingo wa nyama ĩgĩtua matua maiyũirwo nĩ ũrimũ ĩgĩtaganĩria njĩra nacio ikĩarama kĩrĩa gĩkaũka na magũrũ nĩkabokĩio akana hore ũkĩra gũtaganĩria kahiti ũmũthĩ we mũhonoku rũciũ wĩ kwa waing'a honoka honoka tiga ũrimũ ũmũthĩ we mũhonoku rũciũ wĩ kwa waing'a honoka honoka tiga ũrimũ Tia mahunga konga ko tugatagirika kinya ngũrwe nikabokĩio akana hore ũkĩra gũtaganĩria kahiti ũmũthĩ wĩ mũhonoku rũciũ wĩ kwa waing'a honoka honoka tiga ũrimũ ũmũthĩ wĩ mũhonoku rũciũ wĩ kwa waing'a honoka honoka tiga ũrimũ kwanyitana rimwe rero ritoria tweka ibiriro nikavokĩio akana hore ũkĩra gũtaganĩria
Onoka onoka tigorimo Omothewe muhono Lucio we kwa wainga Onoka onoka tigorimo Kutoe kwire ndukihiga Ngai ni mwaki nanda nyororagio Ida kuete niguo welide Menya musara wa meia negikuo Taririkana sondo na gomoro ria mekire Amaninira na mwaki magethira Nikathokeiyo akana ohore Ukira gutaganiria kahiti Umuthewe muhono Lucio we kwa wainga Onoka onoka tigorimo Umuthewe muhono Lucio we kwa wainga Onoka onoka tigorimo Tigori mangai uga maiki Weadehi wega na kiugo kia Ngai Iwi kune Ngai wa kihoto Andare ndiagere ane angoro Bona idare hakwe muthenya uria waitwiro Ayo makiuga kuna iveno korogia Nikathokeiyo akana ohore Ukira gutaganiria kahiti Umuthewe muhono Lucio we kwa wainga Onoka onoka tigorimo Umuthewe muhono Lucio we kwa wainga Onoka onoka tigorimo Yeah.
Hallelujah.
wabararia Jesu wenikioti Hallelujah wabararia mothe muthamaki we niwe ngwihokera bara ciakwa ciothe ona muturire wakwa muthamaki we niwe ngwihokera turagwa bararagia haleluya Hallelujah.
Thikiriria inde moyoro Wamurata wangorire Ungigiikana kamorigo Akenjera nikundeithia Arata kwarere na monene Naguo murigo wari murito Ona ningene kwairete Na irato itianchiganaga Kamorigo ni kamenya Ucio murata nake ni Jesu Wangorire ndemogwire Ndemorigo akinjaura Moigwe kamorigo ni kamenya Ucio murata nake ni Jesu Wangorire ndemogwire Ndemorigo akinjaura Birenda komeiro ni murigo Au mutaroini wa Maria Igukenjo iona rigara Binda iguaga ikenjita Loluwa nage shoro kia meya Chayurite mwiri wode Jiswa kingusha na guoko Agedambia na dhaka meake Moigwe kamurigo ni kameya Murata nake ni Jesu Wangorire ndemogwire Ndemorigo akinjaura Oiye kamorigo ni kameya Murata nake ni Jesu Wangorire ndemogwire Ndemorigo akinjaura Wakiondo kiukia meja Ndavokere tuwiru na njuko Uitio na omanga Ninya kiondo gikuka Nere danda kaire Jesu Mundurume warumiare angi Akinjirere mwana wakwa Uiye gakane kamushukani Moigwe kamurigo mekamenya Murata nake ni Jesu Wangorire ndemogwire Ndemorigo akinjaura Arata kamurigo ni kamenya Murata nake ni Jesu Wangorire ndemogwire Ndemorigo akinjaura Oiye kamurigo ni kamenya Dole wa hey
Shokeria gado tokoiga otugi waku ne watene na tene beoke kuwaku ne watene na tene watabarukirie dei gororia mae otugi waku ne watene na tene imore nene bioalia de muthenya otugi waku ne watene na tene mweri na jata chia Shokeria gado tokoiga otugi waku ne watene na tene beoke kuwaku ne watene na tene warutire Israeli uma okoboine otugi waku ne watene na tene waturire jera iri aine tunde otugi waku ne watene na tene ogedine kania Shokeria gado tokoiga otugi waku ne watene na tene beoke kuwaku ne watene na tene etigeri Jehova neto Shokeria gado tokoiga otugi waku ne watene na tene beoke kuwaku ne watene na tene Shokeria gado we mwega we mwega we mwega we mwega
ciakwa cianjokerera baba ũkahotanĩra ngũgwĩta Ngai wĩ hinya muoyo ũyũ ũtarĩ wahotwo rĩu no nginya na hinya ndĩ mwana wa mũthamaki thogora wa muoyo wakwa ti ũtonga kana igongona rĩa ng'ondu cia thĩ ũrĩa ũĩ bata wa muoyo wakwa nĩ Jesũ gatũrũme ka Ngai niĩ ndĩ mwana wake na makũna taciarĩtwo na wendi wa mwĩrĩ kana merirĩria maũndũire no nĩ wendi wa Ngai mũnyũmbi riũrĩro-inĩ rĩu rĩa thakame nĩho muoyo ũyũ wahonokeire ruo rũnene na kĩgirĩko ciatuire Ngai wothamaki niĩ ndĩ mwana wake na makũna taciarĩtwo na wendi wa mwĩrĩ kana merirĩria maũndũire no nĩ wendi wa Ngai mũnyũmbi nĩatoririe gĩkuũ na kwakoma akĩninĩra ũhoti wa mehia nĩ tondũ wa gũkua na kũriũka rĩu niĩ ndĩna kĩrĩgĩrĩro niĩ ndĩ mwana wake na makũna taciarĩtwo na wendi wa mwĩrĩ kana merirĩria maũndũire no nĩ wendi wa Ngai mũnyũmbi niĩ ndĩ mwana wake na makũna taciarĩtwo na wendi wa mwĩrĩ kana merirĩria maũndũire no nĩ wendi wa Ngai mũnyũmbi Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, ubadiliki kamwe. zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu Alfa na Omega ubadiliki kamwe zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu Alfa na Omega ubadiliki kamwe
She
We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edit aria mohigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Kwamukira rwimbo ruru rwa ni ngatho rutuike ta skiza tini yaku. Urabatara gwika undu muhuthu. Oya thimu yaku, hihinya *811*273# na uririkane Inoro ni mucii wa aini othe. Mwetheri ndari karo gatuhu mawira ni maite aruti ni maraga kindu kia mbere kindu gitagwo passion undu ucio kuro withiini wako nĩ tabarĩra ya ũhũthĩri wa ũgĩ wa mwanya heke mikoto tukanagia shikaiba shigatuika ta mugate calibration ni kuiganania macini waigirira kilo 10 ĩgũthima kilo 10 ũthundũri wa mĩtambo ya kĩrĩu guthondeka mũcumarĩ no nginya tũgwambie tugerie wire drawing machine mũtaratara wa guthondeka itangi wanjagia na gacinwo na gas igacoka igagĩkĩrwo heho nigetha yume wonjoria na ũthundũri o muthenya wa mwambĩrĩrio thutha wa mohoro ma thaa 3. Charming music. Korolea, mora takeire, kayole hinyane.
Yesu Kristo cia mwendo wakwa uria wanyendire ona itamũĩ ũcio wĩkaga maũndũ manene rũgano rwĩ cama tũngĩrũigua Jesu rũgano rwĩ cama we Imanueli Ngai hamwe na ithuĩ njata yakwa ya rũcinĩ na igũa rĩakwa rĩa gĩtuamba
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yuikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kiumia giki thiini wa Kiririmbi. Shida hiyo tuko nayo saa hii sio gharama ya maisha, ni tondu nyi mutiri kindu. Kuri na uhotekeku thogora wa muturire ni uguthie thĩ ica ikuhi. Sai hata pesa yenye tunapata hata unga itoshi sasa. Atongoria aitu na thirikari mareka atia guthaitira mukenya muturire-ini. Na uku turathie ni waka guku gwitu kwega ni nako. Kuri na mwihogo kana no kumiriria tuguthie tukiumagiriria. Tutajenga taifa letu la Kenya tukitumia rasilimali zetu na mali yetu. Nyitanira na minister wa wonjoria Moses Kuria aking'ethanira na Michael Njenga na Nderitu Waihura thiini wa Kiririmbi kiumia tariki 24 wa kenda mwaka uyu thaa 1:30 cia utuku. ni shesheni ya Inoro TV. You do your best out there, let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Yatigara rapu gemwe. Chris, Fabri, tizishi murekanisha kuongerera wara gutwarithia ngari. Mwagirire mwirutanĩirie biũ. Nĩguo rĩu macio nĩ maiganu ma ũmũthĩ. Cokai. We rĩu wagĩrĩire kwarĩria imwana ici. Nĩ kũronania o thikũ ici matireka wega ũrĩa mekaga. Nĩ ũranyita?
no niĩ ndĩrona Fabri ndarĩ na thĩna. Chris nĩ woroneke na gathĩna, no ndiũĩ nĩkĩ. Gwĩciria rĩu kwĩ maũndũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora tũtanathiĩ Australia. Abai mũhurũke inyuothe, nĩ tũkuonana thutha-inĩ. Niĩ ndigũkorwo kuo, ndĩna date. Niĩ micĩte kũndũ gũkũ mũno. Rĩu niĩ ndĩte thamaki makĩria ma wiki 2 na nĩkĩo ndĩrenda ngarũrĩre. Niĩ rĩu nĩ ndĩramenya nĩ ũmicĩte tũirio twakwa tũrĩa ngũrugagĩra, tondũ ona ndũkĩrĩaga nginya tũcahĩ. Nĩkĩ nĩ ũkũrĩa ũmũthĩ? Niĩ nĩ ndĩrakenereire mũno, tiga director arangiaga. Rĩu nĩwe arahũra rĩngĩ, nĩ gũte? Ũcio hana ta mũthigari wa njera, ti ta director. Njĩtĩkĩriei hanini. Halo? Rĩu niĩ nĩ ranji ndĩrarĩa. Nĩ ndĩrakena nĩ acokete. No rĩu inyuĩ mũgatuĩka serious rĩ? Niĩ rĩu ngwĩrĩte ta Rosana, maũndũ maya nĩ maranganja. Kawega mũriũ wĩhĩke, tondũ wegucia nĩ ekuoywo nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩkĩ kĩratũma ũguo ta Rosana? Hena gĩtanga gĩtindaga gĩkĩmũhũrĩra thimũ tondũ nĩ kĩmwendete, gĩtagwo Marius. Atĩtagwo Marius? Na we rĩu ũyũ ũguo atĩa? Ona wona ngũrĩte ũũ, ndingĩremwo nĩ kuona ũrĩa ũrahũra thimũ. Koguo njagĩrĩirwo kũmaka? Ko nĩ niĩ we, mandingĩrĩa marĩgu, tondũ thaa ici nĩ ũramenya wendo wanyu nĩ hĩndĩ wĩ igũrũ biũ. Ndĩrakenerera. Kwoguo, Mike araigua atĩa? Mwĩrĩ wake wĩ sawa, tiga wakwa. Ndĩrona ũndũ ũrĩa wothe aramenyire, arathũkirio meciria make mothe ariganĩrwo. Ũrenda kuga hatirĩ ũndũ araririkana? Aca ndarĩ, no ũrĩa njũĩ nĩ atĩ ũira ũcio wĩna mũndũ. Nĩ wega mũno, o ũrĩa niĩ ndĩraugaga operation ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere ũrĩa twabangĩte. Rĩu no tũhote gũbuta meciria ma o mũndũ nĩ ũndũ wa magegania. Niĩ rĩu no ndĩciria maumĩrĩra. Na niĩ ndĩna mahinya ta maya. Thutha wa Dr. Lazarus na Dr. Oliver gũthondeka nyamũ ĩyo, rĩu nĩ yakwa. Exlor ĩna hinya mũingĩ mũno. Na gĩkĩ no kĩambĩrĩrie kĩa maũndũ. Niĩ nĩ mũtongoria wanyu. Niĩ ndirĩ na ma, no ndĩranyita Mike. Wĩna ma nĩ kũruta wĩra? Aca, no ithuĩ rĩu no tũgerie. Nĩkĩ ũrageria gũcaria Mike? Memory ya X-Tab nĩ thũkanie. Negekĩrwo security code njerũ, ithuĩ tũtingĩhota kũmĩrora. Ndĩrĩ na bata ĩno. X-Tab ona ĩngĩte maũndũ mothe, no nginya ĩtigie kaũndũ kanini. Nĩ twagĩrĩirwo tũmenye thĩna wĩha, tondũ nĩ tũrenda mwĩrutanĩrie timu-inĩ. Ithuĩ nĩ tũigĩrĩrĩkĩte Sandra, ona kwĩrutĩra nĩ tũkwĩrutĩra. Chris, nĩ wĩharĩirie kwĩrutĩra? Niĩ nĩ ndĩharĩirie, ndwagĩrĩire kũnjũria. Ndĩrenda kũigua kuma kanua-inĩ gaku, tondũ tũtinakena nĩ ũrĩa ũrekire mĩthako-inĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa mũru ũrekire, ũroerire maũndũ na njĩra ya ũhũthũ, ona ũngĩkorwo maũndũ nĩ maragĩrĩire. No ndũrĩkoragwo na mũnyaka hĩndĩ ciothe. Wona weka ũrimũ ta ũrĩa ũrekire mĩthako-inĩ ĩyo ĩrahĩtũkire, nĩ ũgũthũkia ngari yaku, na ũremwo nĩ gũthiĩ raundi ya mũico ya macindano ma Super Trophy. Rĩmwe maũndũ nĩ mathiaga ũru. Nĩma, no twĩhaga gũthondeka maũndũ. Ndĩrenda ũkorwo ũrongoreirie Chris. Ndĩrenda ũkorwo na ihĩngĩca ingĩ, ona kũngĩthiĩ atĩa. Hey Giben, nĩ waruta wĩra mwega mũno. Reke hetũke kĩrimũ gĩkĩ. Njamba itũ nĩ ĩretigĩra.
wĩra mwega mũno harĩ we Cliff, we rĩu nĩ wangenia mũno. Ũrona ũguo, thengio, nĩndĩrutanĩirie mũno. We ũrenda kuga nĩ ũrerutanĩirie mũno gũthũkĩria taĩri yakwa? Ũndũ wa mbere niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩtio kũmwĩta Giben. Wewe mwĩte Mr. Giben. Ũndũ wa kerĩ ndũkaigĩrĩra andũ nĩ ũndũ wa performance yaku ya mũico. Tony araria ma, we wagĩrĩirwo kũmwĩta Mr. Na ndiĩ nĩkĩ we ũrang'ũrĩka ihenya ũguo. Reke niĩ ngwĩre nĩ niĩ ndereba ũrĩa mũũru thĩ ĩno na tiga kũndora ũguo mũndũ. Ũkũrora atĩa kĩmwana gĩkĩ? Ti ndereba ũrĩa mũũru. Macio rĩu nĩ maigana. Ngwĩciria we rĩu nĩ wanyita ũrĩa ndauga. Ngwĩciria no mũcindane thaa ici mũtige wĩirano. Atĩ tũcindane thaa ici? Rĩu ũrenda kuga ũrenda kũruta timu-inĩ coach? Ũhoro ũrĩa mwega harĩ we nĩ atĩ we ũgũikara o gũkũ. Niĩ ndiendete mũndũ areamba. No reke njuge Cliff nĩ areka wega. We ũrĩthiaga macindano-inĩ ma Extra. Atĩ Cliff ndĩrenda wohe mbĩgĩga ciaku tondũ nĩtũrathiĩ Australia. Eroreri rĩu nĩndamũnyita ũgeni. Mahenya ma Super Trophy ma Australia nĩmo marenda kwanjĩrĩria. Mahenya-inĩ maya kũronekana atĩ Larry Suli nĩwe wĩ namba 3, nayo timu ya Black Ghost nĩwe wĩ namba 2, nake Zack wa timu Hurricanes nĩwe ũtongoretie mahenya-inĩ maya. Chris Bravo wa timu Drakers aroneka auma na ihinda rĩega mũno onokorwo arĩkia arĩ wa mũthia. Nĩ sorry. Ũrĩa ingiuga nĩ atĩ inyuothe rĩu nĩ mwageria kũngĩra niĩ. Nĩ njũĩ ũguo nĩ atĩa. Hena ũndũ ingĩaka rĩu nĩguo ngũteithie. Ũteithio? Ndibatarĩtie ũteithio Rory. Ha? Mũhana atĩa rĩu? Ndakena gũkuona Nina. Niĩ ndoka kũmwendithĩria mawega. Nĩkĩ kĩũru? Niĩ ngoretwo ndĩ busy mũno ndionete kahinda ga kũmũtũgĩria nĩ ũndũ wa ũhotani wa Nyurari. Ndĩrakwĩra ta hena ũndũ mũũru. Njĩtĩkĩriai. Haya. Nĩkĩ ũrarĩria Rari ũguo? Sandra anjĩrire njĩke ũndũ ũmwe nĩguo ngwĩka. Kĩharo gĩkĩ kĩhũthagĩrwo ihinda rĩa mwanya mũno o ta macindano-inĩ maya ũrĩa marĩ ma mwanya. Larry, Zack na Cliff nĩo me raini ya mbere, na thutha wao hena Faburi na Tony, na magacoka makarũmĩrĩrwo nĩ Chris, Stan na Kabia. Hihi nũ gatagatĩ ka matereba maya mothe ũgũtongoria macindano-inĩ maya ma Super Trophy ya Australia? We rĩu mĩakie nĩkĩ? Ithuĩ tũrutagĩra Gutonu wĩra na gũtirĩ kĩndũ tuonaga. No ũramaka macindano marenda kwambia. We rĩu mĩakie ndĩramaka, nĩnogetio nĩ gũtũra ndongetie Gutonu. Na rĩu ũrona ũgwĩka atĩa? Niĩ ndiũĩ, no ngũtigĩrĩra atĩ niĩ nawe nĩ twaheo mũcara ũrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũkĩheo. Matereba rĩu nĩ mareharĩria na nĩ kuonania macindano me hakuhĩ kwambĩrĩria. No tũtanambia macindano rĩu twĩna mũgeni wa mwanya. Na ti ũngĩ nĩ Larry Guton. Oĩkaine mũno ta mũthaki wĩ gatũ na rĩu nĩ oĩkaine gũkorwo agĩtongoria mwena wa biacara. Nĩ akenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa anona mĩthako ĩkĩgacĩra. O ta inyuĩ okĩte gũkũ nĩgetha ahote gũkorwo akĩrorera. Na rĩu kũroneka atĩ ti macindano ma kawaida. Chris Bravo wa Drakers nĩwe ũigĩtwo arĩ wa mũthia. Hihi nũ gatagatĩ ka matereba maya ũkũhotana X-Razor na heo bonus ya X-Roll? Macindano nĩ manjie. Macindano nĩ manjie. Ithuĩ twĩ Drakers. Ĩkĩra cabi rumia. Injini nĩ ciakana. Nĩtũharĩirie gũthiĩ. Wĩroreri wakwa macindano nĩ manjia na mũndũ ũrĩa ũtongoretie nĩ wa timu ya Hurricanes, nake Cliff Giben wa timu ya Black Ghost amũrũmĩrĩire hakwa haha. Mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo Larry Soli aroneka agĩkenia macambĩki make mũno tondũ aroneka angĩenda gũkua ngoro. Kwĩna ũndũ ũngĩkorwo mũũru Larry? Niĩ ndĩ sawa. Ndĩrarigwo nĩkĩ kĩratũma Larry atware ngari ũũ. No gakorwo arĩ gabreita. Sawa, na haronekana hena ũndũ ũramũgia. Ũrĩa ndĩmũĩ nĩ njũĩ nĩakũmenya ũrĩa gwĩka. Macindano rĩu nĩ manjĩrĩria na nĩ kũronekana mahenya maya matigũkorwo me mahũthũ tondũ ngari citũranĩte gũtwarana.
ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ hihinya star 811 star 380 hash na ũririkane Skiza na Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Urimi nĩ biacara ihĩmbĩirio nĩ andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Twambĩte kũhanda makorobia. Rĩu nĩrona haha nĩ ngũkũ ĩtagwo Herbert. Gĩtũngũrũ gĩkĩ gĩtungu thĩinĩ wa bũrũri gĩtikorwo gĩkĩingĩ. Njĩra cia ũrĩmi cia kĩndũire nĩ hĩtũkĩtwo nĩ mahinda na rĩu arĩmi aingĩ marahĩmbĩria mĩtaratara ya kĩrĩu ya ũrĩmi. Nĩ mwĩitagĩra mbegũ rĩ, mũteagĩra ikinya. Ũkĩrĩma wega thamaki nĩ ũcokagia mbeca. Mũndũ ndakaige ng'ombe nĩ ũndũ no kũiga tu. Aige ng'ombe na amenye nĩ ng'ombe ĩramũhe baida. Mathoko namo nĩ mahingũkĩte na mũrĩmi rĩu no endie magetha make ona nja ya bũrũri. Thoko tũtingĩhota kũmĩhũnia. Bata nĩ tũrĩme kĩndũ kĩrendekana na kĩndũ kĩega. Nyitanagĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya mũgambo wa mũrĩmi o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ tũgĩkũmũrĩkĩra maingĩ megiĩ ũrĩmi bũrũri-inĩ witũ ona nja ya bũrũri nĩguo tũgũthomithie na tũgũcanjamũre. Analodi tulihama, digitali kaingia. Kumatoria nini sufi, wale mwana moge imadhafu watana ya keradhi. Maya nĩ mahenya ma mwanya mũno tondũ kwĩna irĩma mĩikũrũko na nginya mĩkuru mayo namo marĩ o kũndũ kũu na mwĩroreri wakwa andũ aya gũcindanĩra kũndũ gũkũ nĩ gũgũtuonia wega injini cia ngari ciao cihana atĩa. Cliff nĩ ũraruta wĩra mwega. Tony, ĩcio bravo. Ndĩharĩirie kũmũhe ihinda iritũ wĩrorere. Chris, no nginya ũtoranio mũthĩ, no nginya ũthi raundi ya kerĩ. Ndũgathenio nĩ ũndũ wothe na ndũgeke ũndũ wa ũrimũ. Ndanyita gĩa na mwĩhoko harĩ niĩ Sandra. Rĩu tũrona hena mũhunguru mũnene na kwĩna ihĩngĩca nyingĩ mũno. Sak nĩwe ũtongoretie akarũmĩrĩrwo nĩ Tony Parker. Larry nĩwe maumĩte thutha na tũrona marathi makuhanĩrĩirie mũno. Kabia nĩ ihinda rĩa kũhũthĩra X-Card wega. Ona nĩ nogete nĩ gũkorwo ndĩ wa mũico rita. X-Card Rush nĩ kũmbũka rĩu. Kabia sore wa team Tigers nĩekĩra X-Card ya kũmbũka na nginya hĩtũka rĩothe maracindana nao. Kabia rĩu arũgĩte nginya namba ya 4. Ũguo nĩ kuga Chris ena namba 6 na no eherio. Ũyũ ndũgũkorwo mũthenya mũhũthũ. Aya angĩ nao nĩ merutanĩirie. Mahenya maya nĩ ma mwanya mũno matirĩ moneka magita maya. Thiĩ mwena ũrĩo, ũmotho, ũrĩo. Wĩra mwega, rĩu nĩ rĩrĩa ihinda rĩa gũthiĩ, nĩ tũthiĩ. Cliff na Sak rĩu nĩ macenjania. Cliff aroneka ũmũthĩ nĩ erutĩire mũno. Kahinda gatarĩ haraihu we nĩ ekũgiginyanaga, no rĩu nĩ aroneka gũtirĩ mũndũ ũngĩmũhota. Wĩra mwega mũno Given, weruta wĩciria ũkĩiyũkia kĩa ũhotani. Cliff Given o mũthenya noguo ũrathiĩ akĩmenyekaga. Tony Parker, we rĩu hũthĩra X-Card. Haya, nĩ waigua mũnene, nĩ wĩharĩirie. Ndĩharĩirie gwĩka ũrĩa wothe ũrenda. Reke rĩu tũcenjie macindano maya. X-Card Power, Double Stand. Hena kĩngĩca kĩroka. Larry na Kabia mwĩharĩriei, Tony nĩ hĩndĩ arenda kũhũthĩra X-Card. Nĩgũte mahinda. Wĩharĩrie, nĩ ndĩragũkinyĩra. Ithuĩ rĩu twĩharĩirie. Kabia, we rĩu menyerera. Ndingĩhota, gũtingĩhotekeka. Kabia, wĩmenyerere, nĩ ũrauma bara rĩu. Kabia sore wa Tigers nĩ atungumana thutha wa kũgũtha mahiga ũru mũno. Ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩhota gwĩka tondũ ngari yake nĩ yathũka mũno. Kabia sore rĩu nĩ eherio macindano-inĩ maya. Na kwaria Tony Parker ndagĩkorwo mũrata mwega gwĩ Kabia. Kabia, wewe sawa? Ndirĩ na thĩna, no rĩu nĩwe ndatigĩra macindano maya. Niĩ nĩngwĩrĩhĩria gwĩ Parker. Woi Kabia, ndekwagĩrĩire kuona ũũ. O ta wendo-inĩ, ũrĩa wendaga arĩ wa mbere nĩwe wendagwo. Ti rĩrĩa ũkinyĩkĩtie rĩrĩa mũico.
ithuĩ tũrarĩrĩirie macindano maya ĩthi tigo Eric bonus na kadi njerũ nĩ cikũheo ũrĩa ũgũkorwo akĩhotana macindano maya marathiĩ na mbere ma Australia. Mwĩroreri wakwa nĩ wakĩonera atĩ timu ya Black Coast nĩyo ĩ mbere ya timu ya Hurricanes na ciatwana gũtwarana nginya gũkũ mĩthioro-inĩ. Tony Parker aroneka nĩ athiĩte mũno na nĩma nĩ arakuhĩrĩria rari. Kũroneka nĩ ta arenda kũmũhĩtũka na matereba marĩa tandatu magũkorwo matongoretio nĩo magũthi raundi ya kerĩ. Aca kĩmethima witũ. Ndũkamake, Anatoli nĩ anjĩra ũrĩa ngwĩka. Koguo nĩ ihinda rĩa X-Card. Hũthĩra X-Card rarĩ. X-Card defense, nĩ gũthiĩ rĩu. Larry Soli rĩu we nĩ ekĩra X-Card na kũronekana wega atĩ we nĩ ekũrũgamia ngari ya Tony Parker. Rĩu kĩrĩa nĩ gĩtũ. Ndũgũkũbundithia ndũkanagerie gũthakĩra ũmwe wa bamĩrĩ ya Suri. Reke ngwĩre nĩ ũkũrĩhĩra maya Larry Suli. Ngari ya timu ya Black Coast nĩoneka nĩ yagũtha ngari ya timu ya Hurricanes na nĩ kuoneka rĩu nĩ gũkorwo na gathĩna. Chris, Fabri, twagĩrĩirwo kũhũthĩra kanya kau wega. Nĩndanyita. Ona niĩ. Chris, wagĩrĩirwo kuongerera ihenya. Hũthĩra X-Card. Hinya wa X-Card. Drakers triple 2. Timu ya Drakers nĩyo ndĩnate mahinda nĩyo ya kanya kau ka ngari cio kũgũthana na yekĩra X-Card. Ndingĩtũra hotagwo hĩndĩ ciothe. Ũhotani ũyũ nĩ wakwa. Chris Bravo wa timu ya Drakers we nĩyo ya kanya kau ka ngari cio kũgũthana na nĩekĩra X-Card. Rĩu nginya nĩaroneka nĩahĩtũka timu ya Hurricanes. Rĩu Chris Bravo athiĩte gũthiĩ ndaroneka ndakũhĩtũkwo. Irimũ ici Drakers. Wĩrutanĩrie Chris. Were ũthiĩ Fabri. Mwĩ hakuhĩ kũrĩkia imwana. Gwatha ici ũyũ nĩ ũndũ mũũru tondũ macindano me hakuhĩ gũthira. Ini ũndũ mwega atĩ Chris Bravo wa timu ya Drakers nĩahĩtũka Cliff wa timu ya Black Ghost. Nĩahotana. Chris nĩwe wĩiyũkia namba ĩmwe. Aca niĩ rĩu ndiretĩkia ũguo Chris Bravo akĩhotana gũcindana macindano-inĩ maya. Haya Fabri, nĩwe gũtua itua rĩa kũginyĩra gũkũ mbere. Kũringana na ũrĩa kũhana thaa ici andũ aingĩ mena ciũria nyingĩ mũno ma ũrĩa macindano maya makũrĩkĩrĩra. Nĩ raundi ya kerĩ na rĩu kũroneka nditimũrano igũrũ mũno gatagatĩ ka matereba maya. Rekei ndĩmwĩre kũringana na ũrĩa kũroneka Chris Bravo nĩwe ũrorete kũhota. Fabri, ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩaku. Rĩu niĩ ndĩrenda ũhote na ndũgetĩkĩre gũcindwo. Ũyũ nĩ wakwa. Ũyũ nĩ wakwa. Chris Bravo nĩwe ũtongoretie wa timu ya Drakers. Namba 2 kanyitĩrwo nĩ Cliff wa Black Ghost. Namba 3 nayo kanyitĩrwo nĩ Zack wa timu Hurricanes. Larry wa Tigers nĩwe ũnyitĩire namba 4 nayo namba ya 5 ĩkanyitĩrwo nĩ Tony Parker wa timu Black Ghost. Na rĩu hatarĩ nganja timu ya Drakers nĩyo yahotana X-Cards. Nĩahota. Gaka nĩ gaku Nina. Ndĩrenda kuona njata. Gũtirĩ ona kĩ? Hatirĩ kĩndũ. Access card ĩno ĩkĩrĩtwo indo itarĩ ndona. Mũthenya wa mũthuma mũraihu mũno. Nĩ ũkũbatara kũhurũka. Nĩ tũgeka ũũ rũciũ. Nĩ tũthiĩ maiko. He ndagĩka ingĩ 5 nĩguo. Niĩ ndĩrenda o kũgeria kaũndũ kangĩ kamwe. Niĩ ndiranyita. Nĩ hatirĩ kompiuta ĩnemaga. Ĩno kaĩ ĩna thĩna ũrĩkũ? Ĩni nĩngũmenyeka no hote. Niĩ no ngarũa ndĩna data o yothe ĩrarĩ X-Tab-inĩ. Tarara, area shooting star. Ithuĩ rĩu no nginya tũrathe kaũndũ. Ĩtiguo. Ithuĩ rĩu nĩ twĩke kaũndũ. Ĩtiguo. We rĩu ũngĩkorwo ũkĩenda twĩke kaũndũ karĩkũ? We rĩu njĩra. We rĩu, wĩharĩrie.
Mũraruta wĩra ũtukũ? Nĩ kuga inyuĩ mwĩna roho wa wĩra mũno. Reke ngwĩre ithuĩ twĩna kawĩra ga bata mũno karoka thutha wa thikũ 2. Ũguo nĩ wega. Ndingĩeterera kuona. Ũtukũ mwega. Ona etaguo. Maũndũ mothe nĩ mega Mike. Nĩndamuona Hector. Nĩ? Nũ ũcio wonire? Nũ ũcio ũraria ũhoro wake we? Ndamuona. Nĩndĩmũĩ. We rĩu horera Mike. We ta ndarĩrie kuma kĩambĩrĩria. We rĩu Mike no ũhote gũtarĩria mũndũ ũrĩa wona hakiri-inĩ ciaku? Niĩ ndĩrona ta ingĩhota kũmũmenya. Niĩ ndĩrona ta ndĩraririkana kaũndũ o kanini. No nginya twĩrutanĩrie nĩguo ririkane. Niĩ ndĩrona ta ndĩramũmenya. Ndĩna marĩ ndĩmũĩ. Meciria maku rĩu marakuonia atĩa? Ũrĩa ũtaratwendera mawega. Nĩ mũndũ ithuĩ tũĩ. Mike, nũ ũcio? Geria gwĩciria. Nĩ mũndũ nyonete. Na we rĩu arenda kũnyamaria Dracus. The Motindum liquid electronic device reaches every corner, giving your loved ones a peaceful sleep. Together, we can fight to end malaria. Motindum, Kenya's #1 choice. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transpired in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa Kĩrĩrĩmbĩ. Shida hiyo tuko nayo saa hii sio gharama ya maisha, ni tondu nyi mutiri kitu. Kũrĩ na ũhotekeku thogora wa mũtũrĩre nĩ ũgũthiĩ thĩ ica ikuhĩ. Sasa hata pesa yenye tunapata hata unga itoshi sasa. Atongoria aitũ na thirikari mareka atĩa gũthaitĩra mũkenya mũtũrĩre-inĩ. Na ũkũ tũrathiĩ nĩ waka guku gwitũ kwega nĩ nako. Kũrĩ na mwĩhoko kana no kũũmĩrĩria tũgũthiĩ tũkĩũmagĩrĩria. Tutajenga taifa letu la Kenya tukitumia rasilimali zetu na mali yetu. Nyitanĩra na Minister wa Wonjoria Moses Kuria
Ihura aking'ethanĩra na Michael Njenga na Nderito Waihũra thĩinĩ wa Kĩrĩrĩmbĩ kiumia tarĩki 24 wa kenda mwaka ũyũ thaa 1:30 cia ũtukũ. Marakũngũĩra mũthenya wa itono. Festival ya cricket nĩ ndũ. Sherehe ya itono. Nĩkĩ kĩngĩ? No akĩre itono. Luigi, itono nĩ tũtambi twega mũno. Nĩ iteng'eraga na ikoragwo ciĩ pet. Itono? Pets? Na andũ nĩ maciendete gũkũ. Niĩ ndingĩenda ona hanini gũkorwo na pet. Fufu ndũkanyite ũru. We no nyende ũtuĩke pet yakwa. Gũkĩra itono icio ndĩrerwo. Itano cianyu. Mũrendekana itono nĩguo mũhote kũingĩra meri-inĩ. Atĩ gĩtono? Rĩu ũrenda kuga gĩtono ta kĩu? Nĩguo. Itano nĩguo ikoragwo ĩ tigiti cia gũthiĩ mũthenya ũyũ wa gũkũngũĩra. No mũhaka haha hena gĩtono. Ngwĩhoka. Nĩtũrorera ũrĩa nĩtũkuona. He mũndũ wauga mũnyaka. Nĩnjũĩ hena kĩndũ kĩngĩtũteithia. Woi, nĩkĩ Luigi? Ũreciria tondũ ũrauga wĩna mũgathĩ wa mũnyaka. Ũreciria rĩu nĩtũkuona gĩtono. Kĩu kĩngĩ. Wow, ũka haha. Ndakũnyita ha.
Nĩndanyita niĩ ndĩna mũnyaka. Tikĩ ũrabatara. Nĩ gĩtono. Ndũgecire ũhoro ũyũ bubu, kĩu nĩ gĩtono gĩakwa. Nĩ kĩrabubu, nĩ gĩtono gĩakwa. Rehe, ndanyita. Inyuĩ mũtikandige, njetererai. Andũ rĩu nĩkĩ mekaga thigũkũ ĩno? Mendagia indo cia itono, makarĩa itono na magacindana. Atĩ macindano? Mako, makoragwo na maũndũ maingĩ mũno. Mĩaka 300 mĩthiru, andũ makĩambia kũrera itono, nĩgetha ikamainagĩra me mĩciĩ. Maigaga ciĩta pet, na mathuraga kumana na marangi marĩa mũndũ arenda. Ciathondekagĩrwo handũ hega ha gũikara, tũnyũmba twathondeketwo na waya. Koguo no ũthiĩ na gĩtono gĩaku kũrĩa ũkwenda, ta macindano-inĩ. Rĩrĩa gĩtono gĩathugua magũrũ, nĩ kũina gĩkoragwo gĩkĩina. Nĩ kĩraina na kĩroneka kĩrĩ gĩthaka. Itono ciothe ciagĩrĩirwo nĩ kũigwo handũ hega nĩguo itikore. Atĩ kĩ? Ũyũ ndangĩũra. Ndĩmwĩte Simsim? Na ithe tiwe kuga ndũngĩenda peti ona hanini. Nĩguo itono ingĩ, no gĩkĩ nĩ kĩa mwanya mũno, nĩguo. We nĩ ũraingĩra macindano macio maita? Aca, ithuĩ twĩ thabarĩ-inĩ. Nĩ wega ũguo. Nĩ ndona we no wende kwendia gĩtano gĩkĩ gĩaku kĩega, na nĩ ngũkũhe thahabu 2 thaa ici mwanake. Ate? Kĩ? Haya. Caca, eterera Mako. Ndirona niĩ ta ingĩmwendia. Nĩ mũrata wakwa. Mũrata waku wa tene, ũrĩa ũgũtũhe meri, nĩguo tũkinye na ihenya. Ona nĩ ndongerera nĩ 3. Kũrũndi 3 ti kĩndũ. Tanda gĩtono ta kĩu, no gĩcinde macindano-inĩ macio. Kũhota? Ũyũ ahotane? Mũndũ acinda araheo kĩ? Kĩheo kĩnene kĩa mwaka ũyũ nĩ mbũti ĩrĩa. No ũcoke ũheo gĩtono gĩa ngũrũndi. Meri ĩrĩa? Wow! Mbũti ĩrĩa? Hau nĩ hega. Ta mwĩcirie ũrĩa tũngĩthiĩ thabarĩ na ihenya. No ĩte tũteithie tũtigathi magũrũ. We no mwaka ũnyenderie. Tũtiramwendia. Ndarendio. Tũraingĩra macindano-inĩ. Bara nĩ ũguo niĩ ndikũmwetera mawega, na no mwaka inyuĩ mũhotwo. Haiya, nĩkĩ kĩa mũrakari ũguo? Tigana nake. Mũthuri ũcio nĩ aramenya gĩtono gĩkĩ gĩaku no gĩcinde. Gĩtono gĩkĩ nĩ ũrona ta kĩngĩcinda? Ĩni nĩ kĩroneka no gĩcinde, no nĩ tũgũgĩeterera tuone. Mĩaka 10? Nĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Mũthuri ũcio atũrĩte ahotanĩte mĩaka 10. Akoragwo endete maũndũ ma mũnyaka mũno. Nendete gwĩkĩra nguo ndune tondũ nĩ ya mũnyaka gũkũ, nena mĩgathĩ ya mũnyaka. Na tokorwo nginya nĩ ekĩrĩte thogithi ciake cia mũnyaka, akoragwo arĩ mũndũ superstitious mũno. Ũcio ahana Luigi. Ũcio titaniĩ. Reke tũkĩonane nake. Kũrĩa macindano marĩ nĩ kũrĩa thĩiniĩ, no mũkĩingĩre angĩkorwo nĩ mũkwenda. Onawe ũrathiĩ sherehe-inĩ ya itono? Tokorwo nĩ mũkũnyona kũu. Wow! Mũndũ ndangĩrigwo sherehe ici nĩ ciake. Na ndingĩhĩtio na hanini.
Ucio mũnungo ũranunga wega nĩ wake. Nĩ irio. Mararuga itono. Woi. Wa, itono cia gũcina. Njikarĩte mũno itarĩte. Nĩ free kũrĩ andũ othe. Ũkai mũrĩe. Nĩguo, nĩ wega. Rĩa kamwe, nĩ thaka mũno. Woo! Na nĩ thaka. Mũrugaga atĩa? Mũcinaga na cumbĩ na maguta. No mũhaka ũrĩa ici mako. Niĩ ndingĩrĩa ici, ndirĩ mũhũtu. Luigi niĩ ndũkahe. Nĩ wĩharĩirie? Nĩ macindano rĩu. Wĩra mwega Luigi. No mũhaka tũcinde. Ũcio nĩ mũgathĩ mũthaka mũno. Ngwĩciria arenda kũhana wega kũngĩra. Nĩguo. Ingĩongerera mũnyaka wakwa mwerũ. Eni, rĩu nĩ aramenya. Tuoka wĩra. Tabarĩra ya ithaga rĩene ĩrathandũka thandi. Eyo mĩtugo wĩnayo ti mĩega. Aire tumekwenda kũbundithio mĩtugo ta Lea. Sorry. Nao macambĩki matitigĩtwo na thutha. Nĩtũkenagio nĩ ithaga ona tũragia kũrĩtuka rĩ. No mwende makĩria. Why is difficult try for us? Why sweet? Tondũ na gĩthũngũ kĩrĩa aragia rĩ, ona mwana wa wanu ndangĩhota gũkĩaria. No mũmene na mwĩtigĩre. Ndegwa mapasa ũcio nginya thura yake. Nyitanĩra na mafans magĩtereta megiĩ rũgano rũrũ makĩnyuaga gacai kahiũ gacamu thĩinĩ wa cai therũtherũ. Marenda kĩ? Mababas nĩo mena mbia. Hihi gũkarĩkĩrĩria atĩa? Koguo ũramenyire Nick hakuhĩ kũmenya mũbango waku. Niĩ mauwe. We ũke kana ũndũmĩre 1.2 million ciako. Aracokia mbeca na ti nyoneki. Ndegwa mabesa nĩ ekũmũraga nĩ mũru ũcio. Agacai ũyũ nĩ wagĩrire biũ. Rĩu we cambĩki mũrũmwa ithaga rĩene wĩ mũbacĩrĩre. Ithaga rĩene rĩkaga mũno tondũ ũkaga gũtara andũ. Ndũkanorage mũndũ ũrĩa ũngĩ. Oya mũndũ waku ũmwĩthambĩrie. Ũcoke ũmũhoere Ngai agĩe indo cia. Nyona na gaka ũkamenya ndoka kũnyua cai hau hanyu. Nĩtũcemanie ng'enda-inĩ cia Viusasa tũterete megiĩ rũgano rũrũ rũcamu rwa ithaga rĩene. Atĩ gũkũ nĩ tabarĩra ya kĩ? Nimenyete ukihinga murango no kihingura uhinguraga ni wendo. Ngai nĩwe ũgarũranagia mahinda na imera, nĩwe ũheanaga ũũgĩ. Ngai ndagĩtũme ũciare kĩoneki gĩaku na ihenya. Ngai ndagĩkũhe andũ mangĩrũgama na ũndũ ũrĩa ũkuĩte. Ndũngĩhota gũtigithũkania gwathĩkĩra Ngai na gwĩtigĩra Ngai. Ũngĩathĩkĩra Ngai, ũngĩombĩ Ngai, no nginya ũgĩe na ũgitĩri. Kiumia gĩkĩ tarĩki 24 wa kenda mwaka ũyũ, nyitanĩra na kĩbindi kĩa Rurumuka twamũkĩre kiugo gĩtheru. Jehova Ngai wa Isiraeli arauga atĩ gũtirĩ kĩhingo gĩakwa ngoma gĩgagũtũũria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Reverend Esther Kabirũ kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Reverend Daniel Gitahi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Donholm atũtaũrĩre maandĩko ma Ngai kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Kiambu atũhe kĩĩrĩgĩrĩro kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Murango nĩ njetereire na murango wahingire. Jaji wanyu macindano-inĩ maya nĩndamũnyita ũgeni macindano
turatuga muhotani na gĩtono kĩrĩa gĩkũhota na kĩheo kĩega. Mwaka ũyũ turatugana na boti njega mũno na kĩheo kĩrĩa kĩnene makĩria wa kĩu nĩ gĩtono gĩa thahabu. Gĩtono gĩa thahabu kĩrĩa nĩkĩo kĩamagegania mũno macindano-inĩ maya. Arĩa maracindana thiĩ mwena ũrĩa mwĩharĩrie twambĩrĩrie macindano. We, nĩkĩ? Rũgama. Gĩkĩ nĩ kĩarũgama wega, gĩgatambũrũkia mathagu wega, kĩna confidence, nĩ gĩeka wega. Nĩkĩ? Geria kũrũgama wega. One ũguo. Oi, mwendwa, rĩu ngũkwĩra atĩa? Nowe no arutwo. Nĩ ndĩroka thaa ici. Ndagĩka ĩmwe. Nĩ ndĩroka. Ndakũnyita. Oops. Mũrogi ũcio njorua. Njohera mũno, no gĩtono gĩa kũrũgarũga gĩtingĩcindana, kwoguo nĩ warutwo. Rĩu ngwĩciria Luigi no ũgũtũhonokia. Ngwĩhoka mũthuri ũrĩa ndakũmũicĩra. Cube, haya, Luigi. Woi, gũita Cube nĩ mũnyaka mũũru. Ndĩrenda biribiri ndĩitĩrĩrie mũnyaka mũũru ũthire. We tuĩka serious. Ndirĩ ndatuĩka serious ta rĩu. Ndakũhoya Mako, njithĩra biribiri jaji atanoka. Hiuha. He biribiri. Njĩkĩrĩra moko. Gwĩkĩrĩra moko nĩkĩ? Na no ũreci gĩtono-inĩ gĩkĩ. Niĩ ndirenda gĩtono na hanini. Niĩ ndĩrenda biribiri. We ndũramenya kĩrĩa ũraga. Mĩena mĩingĩ ya thĩ tũtambi nĩ tũrĩagwo. Itono, nyenje, nding'oing'o nĩ tũtambi tũingĩ mũno mũndũ angĩrĩa. Twĩ tũcine, twĩ tũkarange, twĩ tũtherũkie, kana ũgekĩra ũkĩ-inĩ, kana tũgacamũkio ũkanyua thubu. Kwoguo ũkwenda tũgũthondekere atĩa ũmũthĩ? Niĩ ndĩrenda o biribiri. Njĩra, ũyũ nũ? Nĩ Luigi. Ndĩrauga ũyũ. Etagwo Hercules. Nĩ ararũgama wega, ena kara njega biũ. No nĩkĩ araikara ũguo? Hau ndingĩmũhe pointi tondũ ndararũgama wega biũ. Biribiri. Hatiu. Nĩ warũgama wega. Rĩu cenjia. Rũgame wega makĩria. Hatiu. Wega biũ. Hau nĩ wahota. Haiya, mũthuri ũrĩa nĩ mũmaku. To gũkorwo nĩ ũndũ. Ndĩ hakuhĩ gwathimũra. Maita matatũ. Tiu. Mũnyaka. Ndĩrahe gĩtono gĩkĩ maksi cia igũrũ biũ tondũ kĩarũgama na stairo ciothe. Gĩtono kĩrĩa kĩahotana mũthenya wa ũmũthĩ kĩheo gĩgũthiĩ he Hercules. Rĩu mwatigwo mũrĩana. Tũtigĩtie ikinya rĩa mũico tũheane meri. Ikinya rĩu rĩngĩ nĩ itono cine. Rĩu kĩrai tũigue itono ciothe ikĩambĩrĩria kũina. Nĩ ndo icio. Nĩ maciringi ma goro mũno kuma mwena ũrĩa wa China makũndehera mũnyaka mũno.
Taroreyo. Oya, rĩu. Aha, reke ngwĩre mũgathĩ ũyũ. Wĩ mũnyaka mũno. Wĩrorere. Nĩkĩ kĩu? Ningĩ ũcio no mũnyaka? Ĩĩ. We, Luigi ekuo. Luigi arutire kũ kĩratũ kĩa mbarathi? Kũrĩ mbarathi. Rĩu twĩna gĩtano kĩa mbere gĩkĩina. Ona kĩu nĩ kĩaina. Nĩkĩ Hokiris? Ina. We, ina tu. Hokiris, mũrata wakwa wĩ ũrũme. Nĩ njũĩ, ũrenda gũtuĩka mũini mũnene mũno. Na ũĩkaine, no mũhaka ũine thaa ici. Ina, ndakũhoya. Eni ũguo. Nĩkĩaremwo nĩ kũina, koguo nĩ twakweheria. Nĩkĩaremwo nĩ kũina, no na ũmĩrĩru gĩtirĩ. Kĩraina wega, na tiuni ĩ sawa. Ĩna ũmĩrĩru na nĩ ĩrarũgama wega. Gĩtano kĩrĩa kĩahotana mũthenya wa ũmũthĩ mwena-inĩ wa kũina nĩ gĩtano kĩa ngao. Woica. Nĩ njũĩ Hokiris, we nĩwe wacinda macindano maya. Rĩu athuri na atumia, twetigwo na itano igĩrĩ tu, Hokiris na kĩa ngao. Luigi ndũkamake, we mwĩna Hokiris nĩ inyuĩ mũgũcinda. Hokiris, no ũhote. Na rĩu nĩ tũthiĩ kategore ya mũico ya mahenya, na nĩyo ĩkũheanĩrwo boti na gĩtano gĩa thahabu. On your mark, get set, go! Thiĩ Hokiris, thiĩ. Wai! We! Gĩtano gĩaku gĩtirĩ na ihenya, nĩ gĩgũcindwo na gĩtano gĩakwa. Ndũrĩ handabu. Teng'era Hokiris. Wui! Namba inya ĩragwo ndĩrĩ mũnyaka gũkũ China. Aca! Kũrũgama rungu rwa ngathĩ, kũrĩa nyumĩte nĩ mũnyaka mũru. Acio mokĩte gũka. Aya maracindana nũ wĩna mũnyaka mũru. Matirerorera macindano. Ũmenye twĩ China, kũrĩa rũhuhu rũrehaga mũnyaka mwega mũno. Rũhuhu, ndũkanjĩre. Fufu! Thiĩ Hokiris, thiĩ. Na mũhotani nĩ Hokiris. Yee! Congratulations nĩ inyuĩ mwacinda boti. Na gĩtano gĩa thahabu nĩ kĩanyu. Nĩ gĩaku rĩu.
nĩ sori no ngũkenerera atĩa gĩtono warega kũnengera Kĩu ũnyitĩte nĩkĩo. Gĩtono kĩrĩa gĩcindaga nĩkĩo gĩtagwo gĩa thahabu. Na rĩu no mũhaka kĩrĩe. Ndĩhokiris. Nĩguo kahĩĩ kega. Nĩ mĩtugo. Gĩtono warĩa nĩ gĩgũkũrehera mũnyaka mwega mũno. Mũrugi witũ nĩ egũgũthondekera na njĩra njega mũno mũno. Niĩ ndingĩenda kũrĩa hokiris. No, ũhoro wa mũnyaka na wa mũtugo. Ta mũhotani wa mũthenya wa ũmũthĩ ndauga atĩrĩrĩ, nĩngwanjĩrĩria mĩtugo mĩerũ. Gĩtono gĩacinda gĩkaheo wĩyathi. Ũyũ nĩ mũtugo mwega mũno rĩu. Thengio na ngwĩhoka ndikuona mũnyaka mũru nĩ kwaga kũmũrĩa. Luigi, tiga gũtinda ũkĩmaka. Wagĩcinda boti na wacinda tondũ uma na gĩtono kĩega, ti ũndũ wa mĩnyaka ĩtarĩ na kũrĩa rĩ. Ndirenda gũkwĩra no mĩtugo ĩyo mũgwĩkaga na mũthuri ũcio. Reke ngwĩre gũtirĩ ũndũ ũteithirio na atĩa. Rĩu nĩtũhambe boti itũ njerũ na twenderee na thabarĩ. Woi. No ngũmenyaga. Woi, endwa akwa, tũgwĩka atĩa? Na nĩkuoya wiki cigana ũna gũthondeka. Atĩ? Mweterere. Wiki cigana? Tũtingĩeterera wiki nyingĩ haha. Kũroneka tũgũthi magũrũ. Nĩwona, kaba rĩu niĩ ingĩrĩire hokiris. Nĩkĩĩ rĩu Luigi? Nĩkĩĩ Luigi? Tiga. Ti atĩ nĩ kuga nĩ ingĩmũrĩire, no kuga. Na rĩu gũtiga itũũra rĩa Zanzu na macindano mao ma matono, no tũrathi na mbere na thabarĩ. Ndiũĩ ũhoro wa mũnyaka mwega na mũnyaka mũru, no ndĩ itono 1000 angĩkorwo nĩ kũndeithia nyone baba na ihenya. No tũrathiĩ na mbere na tũtiranoga. Kũndũ gwa gũtũrwo nĩ gwa kũgarũra mĩtugo. Kama mtu angejua angejaribu kukanyaga waya ya sheria. Niĩ ndohirwo 2013 no nditigarĩtie haraihu kaima 2030. Andũ arĩa wĩigua oragire mũtumia na ciana ciake 5 nĩo tũikaraga nao gũkũ. Ukishaingia kwa jela vitu zako huko nje zimekatika. Ihinda rĩa njikarĩte njera kuma 2015 ĩyo nĩ mĩaka 7. Thaa ici ndaigua ta ndaciarwo rĩngĩ. Njera-inĩ citũ o mũthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3. Ugatia urenda prachi yakue, urenda kuigua ndomirĩri ya ikuo gĩa prachi. Kĩndũ kĩa mbere bati ũkorwo ũkĩmwĩtia nĩ badge yake. Option ya ũtarĩ na badge ndabati kũingĩra gate yaku na no confirm kana mũndũ ũcio nĩ licensed. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC.
Ingĩthura Meri handũ ha nguo. Silk ĩkoragwo na rugarĩ na ũkũhana wega ũngĩmĩkĩra, na nĩyo ĩkĩragwo gũkũ mũno handũ ha manyoya. Twekĩra silk tũgĩthiĩ nyũmba ya mũthamaki tũkũhana wega. Twatigie hanini tũkinye kwa Kubracom. Ndingĩeterera kuona baba witũ. Na nyũmba ya Kubracom nĩ nene na thaka mũno. Rĩu ona Venus gũkoragwo gwĩ gũthaka. Nĩguo Mako? Aca, kwĩna maũndũ mangĩ twĩkaga ũru. Woi! Nĩkĩ? Acio nĩ arangĩri a mũthamaki. Mako, tũtingĩthi kwa mũthamaki twĩkĩrĩte ũũ. Nĩma, tũtingĩthiĩ tũhana ũũ. Nĩkĩ kwĩna dragon na ciĩburuta? Cihana igunyũ harĩ niĩ. Ciothe ithondeketwo na silk. Wow, ĩrĩa nĩ thaka. Silk ĩkoragwo na goro. Itũra rĩrĩ nĩ rĩthaka gũkĩra marĩa mangĩ. Ĩni, tokorwo thingo ici ciakĩtwo na thahabu. Thaka mũno. Cingĩkorwo cimĩte kũ? Kana nĩ thutha wa rũthingo? Wee ndũkagerie fufu. Njoya igũrũ Luigi, hote gũcũthĩrĩria. Nĩkĩ rĩu inyuĩ mũreka? Angĩkorwo mũrenda kuona ũtonga, etererai muone nguo cia silk. Na nĩyo ũtonga mũnene wa China. Ũtonga wa China, bra bra bra. Bra. Haya, kĩnyonie silk ĩno. We, uma rũthingo-inĩ rũu. Whoa, uff. Na nĩkĩ mũrĩtire mũkĩarĩria ũhoro wa silk? Tũtirĩ na ũru mũnene. Twathiĩ nyũmba ya mũthamaki kuona baba na o ta ũrĩa ũrona nĩtũrabatara nguo ingĩ. Mũkĩra wa bara hena bundi. Rĩu ndauga inyuĩ mume haha na mũtigacoka rũthingo-inĩ rũrũ. Nĩkũroneka wĩ wa kwendekana na nĩ wakaribicwo wega. China nayo nĩ ũhoro wa fashion. Niĩ ndiũĩ ũhoro wa fashion cia China. No Venus tũkoragwo na fashion njega mũno. Na nguo citũ nĩ thaka mũno. Wai! Uff! Oh, sorry. Nĩkĩ ũreka? Nĩkĩ ũnoku? Nĩ njega. Shira, kwĩ mũndũ gũtũkaribisha wega taũni ĩno. Wow! Frame cia mĩrango, onacio nĩ ũtonga wa China. Ciake, cia gũtega andũ. Wai! Uff! Njoherai nĩ kũmũmakia ciana. Wĩna kanyoni gathaka mũno. Mũnene, twathi kwa mũthamaki na tũtirĩ nguo njega. Tũretha bundi ũngĩtũtumĩra nguo. Master Weng ti bundi oro ũguo. Akoragwo arĩ master wa silk. Eterera,
koguo tuoka harĩa hagĩrĩire. Reke niĩ ndĩmũmenyithanie na gacukuru gakwa o ta ũrĩa mũĩ niĩ rĩu ndingĩhota kũruta wĩra ũyũ. Ndakũhoya mũnene, nĩ ũndũ wa bata mũno. Mbeca twĩ nacio cia kũhota gũkũrĩha nguo. Guka, no tũbatare ũteithio ũcio. Haya, niĩ ndirenda inyuĩ mwake nduka yakwa gĩko. We, matware magethambe harĩa. Thengiũ mũno mũnene. Ndũkariganĩrwo nĩ kanyoni gaku. Nĩndĩrakena tondũ guka wanyu nĩegũtũteithia. Ona niĩ, no nĩamakagia mũno. Maitho make matirona wega. Koguo nĩkĩonire bubu tarĩ nyoni. Nĩndĩmũteithagia ũrĩa ndahota, no ndendaga. Nĩkĩo atarahota wĩra wega. Ndiũĩ ngwĩka atĩa. No ngorwo na rĩciria rĩngĩteithia. Na inyuĩ mũrenda shelf cia kũiga indo cianyu. Woi, ũgũkorwo tũteithĩtie mũno. Nĩ thengiũ. We nĩwe wa mbere gũtwarĩria taũni ĩno. Ĩĩ, mũhana ta mũtonaga ageni. Andũ taũni magũtwaragĩria ũru. To gũkorwo, nĩ ũndũ sherehe cikwambagia. Andũ nĩmetigagĩra ageni moka. Thigũkũ ya Dragon. Ĩni, ndiganĩirwo nĩkĩ? China andũ mambagĩrĩria mwaka na mĩthako ya nyamũ. Na mwaka ũyũ nĩ mwaka wa Dragon. Hau nĩma. Thigũkũ ici ciambirie mĩaka mĩingĩ mĩthiru. Mũthenya ũmwe, nĩmakorirwo nĩ Dragon ũtukũ. Ĩkĩrĩa mĩmera na mahiũ. Andũ makĩgeria kũmĩrutĩra magongona, no ndĩatigire. Nginya rĩrĩa monire, nĩramakio nĩ kana gekĩte nguo ndune. Ndiamathumbũrire rĩngĩ. Mwaka ũyũ, mwaka wa Dragon. Tũrakũngũĩra ũrata wa andũ na Dragon. Ĩkĩragwo nguo ndune kuonania mwaki. Na andũ othe no mũhaka makũngũĩre. Nĩtwakinya, ngwĩhoka gũtirĩ andũ aingĩ. No andũ magĩtũrĩire. Mahana tarĩ mega mũno. Ĩni ũcio! Nĩkĩ kĩu rĩu? Nĩ wega bubu, nĩ wega. Tũkũgeria kũingĩra thaa cigana. Andũ makoma. Wĩna mbagi. Rungu rũrĩrĩ. Nĩtwĩkange. Na tuoye igunyũ. Kabaita ngĩrĩ na thithi. Tiga ũrimũ. Niĩ nĩngũcioya. Na ningĩ, we wĩcirie mbia iria ithuĩ tũkuona. No nĩcitũmaga njigue thithi. Hena ũndũ mũũru ũrathiĩ na mbere haha. Reke ngarore nũ ũraria. Whoa! Tajera, rĩu nĩkũ ũrathiĩ ũteng'erete ũguo? Nĩwona andũ erĩ makiuma haha, ũmwe wĩna mũkwanjũ. Andũ erĩ? Atĩ mena mũkwanjũ? Tajera nĩkĩ ũraria ũhoro wakĩo? Ona nĩndakũririkana, niĩ ngwĩhoka ti ũndũ mũũru ũrathiĩ gwĩka. Njĩra. Ai aca, niĩ ngwendaga. Wĩrore, ũcio niĩ ngĩũka. Rĩu nguga, cokai mũgethambe. Inyuĩ. O ta ũrĩa rũĩ rũhoreragĩra
haria ndia erikeire muno ri norotagwo tabarĩra ya rurumuka ihorereire na ikarikira kiugo-inĩ githeru kia Ngai tugakuharĩria utabarĩri mwega muno tukanjia na guthathaiya Mũrungu tiwe mwathani watumire ngoro ya kwege mweru tugacoka hari ciana cia rurumuka Ndoraigwa ũrugarĩ kana roho ũgĩtonya twari kiugo tugathi kanitha-inĩ tukaiguore Mũrungu aratwĩra mugambo wa Ngai no nginya ukinyanire tondũ arĩa metĩkia kiugo kĩa Ngai nĩkĩmarutagĩra wĩra tugakorwo na uge wa mbeũ njĩthĩ mũciari atakũrathimĩte irathimo icio cirekũragia mũciari waku augire aini gũkũ kwa rurumuka-rĩ matingĩniara enaguo mũtukanio mwaki ũkũniario nĩkĩ ũcio no ororia Jesũ no Kristo wewe ndo wama nĩkũ kũngĩ tika gũkũ kwa Inooro TV nĩ wendo waigua mũcingo wa gĩtũngũrũ nĩ ataaramu riko-inĩ we mwĩroreri no tũmaga tũgote gũkũra wa ngeci ũyũ nĩ ũcũrũ wa mĩanga ndũma na njũgũ karanga irio ciraita mũcamo ta ũki tũhĩte wega nĩ kahinda ga gũcama karĩa kahĩu ati harĩa hetagwo ha kwĩugithia irio icio ciagĩrĩte mũno irio nĩ thaka irio to gĩtheri o mũthenya wa kiumia thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Inooro TV Nĩtwaiguire andũ erĩ makĩaria haha na nduma ũndũ mwega hena ũndũ mũũru ũrathi na mbere nĩndĩreiguĩra tokorwo wauma bubu nĩ wega makũ mũno guka nĩkĩ kĩũru arangĩri a mũthamaki nĩ magũkĩra nguo thikũ ici ndĩraruta wĩra kahũra mũno niĩ ngũkorwo na mũnyaka okorwo nĩ ngũrĩkia nĩgũgũteithia wone wega we ũmenyire atĩa ũhana ta mama witũ ũmwe mũndũ ũmwe kũu Venice akĩmũthondekera kĩndũ ta gĩkĩ no ngũthondekere nĩguo wone wega makĩria na nginya nduko yaku nĩtũgũgũthondekera nĩ wega inyuĩ no mũkome gũkũ ũtukũ ũyũ nawe ũka tũthi rumu yakwa Makũ andũ arĩa tũiguire nĩ macoka nĩ njũĩ no ngwĩrira ũndũ ũyũ nĩkĩ ndĩreka ũũ gũtirĩ ũndũ njĩkaga itarĩ na Mako haya bubu tũgũcũthĩrĩria andũ aya mathiĩ nakũ tũcoke fufu coka haha fufu na no ngomenyaga no ngwĩrira makĩria ma mũno ũka haha fufu rĩrĩ ti ithako wai wai igunyũ ndutai wai mũtindute rĩu we ndakũnyita nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra nĩ ũndũ we waingĩra mũgũnda ũtarĩ na rũtha na ũkwenda kũiya rĩu ngũrie nĩkĩ kĩragũthekia waria ma wai
nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩ mũĩ mũgũnda ũyũ iheire magunyũ ciratũma njigwe ũru. Tũigua ũkĩnegena Luigi, karĩ kĩ kĩũru? Ngũbuataga andũ arĩa erĩ. Nĩwamona? Ngwĩtaga gũcoka ngwĩte no fufu. Gũtiagĩrĩirwo ageni gũka gũkũ ũtukũ. We na githĩ ndikwĩrire hena andũ tũkĩiguire makĩaria, arauga nĩ arĩa tũraiguire ira, na rĩu Luigi amabuata nginya gũkũ. Nĩndĩmonire na mateng'erire mwena ũyũ na ikabu itarĩ kĩndũ. Nĩ ũguo niĩ nduaga cira na kĩrĩa ndona, na nĩwe ndona thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ na nĩkũgirĩtio. Niĩ ndĩte mũrangĩri na wĩra ũrenda kũnyita naguo ũmenya nĩ ndakũnyita. Ũmũthĩ ũkũrara thĩiniĩ. Marco! Luigi! Agatwarwo igoti-inĩ rũciũ thigũkũ yathira. Eterera! Na ngũmũrora wega mũno inyuerĩ. Nĩ mwaigua? Umai mũgũnda thaa ici. Ũrĩa tũkũhota kũhonokia Luigi nĩ kuonania andũ acio mauma mũgũnda na kĩrĩa megwĩkaga. Tũgwetha kĩĩ kĩrĩ ta ũira? We, Master Weng, nĩkĩĩ gĩa bata mũgũnda-inĩ ũcio? Anjeci mũretha nĩ mũgiro, no nĩ njũĩ mũrata wanyu nĩ akũrekererio. Gĩai na wetereri. Okorwo ndũgũtũteithia nĩtũkwĩyethera anja. Nĩ sorry, no. Hiũha Marco, nĩtũthiĩ. Tũgwĩka atĩa? Nĩndĩreciria. Aingĩrire atĩa? Ndinamuona agĩtũhetũka. Ũkai tũtanonwo nĩ mũndũ. Mwena ũyũ harĩ kĩndũ ndĩrenda kũmuonia. Nginyagia hau no mĩtĩ na igunyũ ndĩrona gũkũ. Mĩtĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩratemirwo. Koguo kuma na mũndũ ũngĩ gũkũ. Andũ erĩ na hatirĩ makinya ma Luigi. Nĩ njũĩ magũrũ make. Hena mangĩ, ũkai tuone. Ndatua itua kũmwĩra mwahota gũteithĩka. Ĩno nĩ oma ya silk. Kwĩrĩkanaga Lizu afumbũrire ũhoro wa silk rĩrĩa athiĩte thĩ cia nanja, na silk ĩyo yarĩ magunyũ-inĩ, na kwĩna mĩtĩ ĩrĩa yendetwo nĩ igunyũ icio. Igunyũ icio cicokaga cigatuĩka ihuruta iria cirutaga ndigi cia silk. Ciendaga kũmithio hanini riũa-inĩ, na igunyũ icio cicokaga cikaruta ndigi cia silk. Ndigi icio cicokaga cigatuma nguo, mĩrĩngĩti, maburana na indo ingĩ nyingĩ. Silk ya China nĩ yendetwo mũno na nĩ marehagĩra ũtonga. Nĩkĩo tũteranaga kĩhumo gĩa silk. Onawe no mwaka ũnjĩrĩre ndũkuga thini ĩno ya silk. Nĩtwakwĩrĩra na thengio. Nĩndamenya nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Nĩ athuri acio. Ndĩrauga nĩngwendaga kũmuonia maharĩ erĩ. Mĩario ĩrĩa tũiguire makĩaria, makinya marĩa tuonire mũgũnda, na ũrĩa ciriki ĩno ĩkoragwo ya goro. Na mau nĩ moma. Nĩ mũrabatara ũma mũiganu. Nĩtũgũthiĩ mũkawa-inĩ ũrĩa andũ acio erĩ maraikara kuo. Nĩtũhiũhe andũ matanambĩrĩria kũina barabara-inĩ. Mũnene, njagĩrĩirwo nĩ gũcemania na monks rumu ya kana ngwĩciria. Rumu ya gatano no nĩ mwacererwo, nĩ mathiĩ. Hau Marco nĩ weciria. No kũgeria. Ũkai.
ethai kondo guothe. Tutikuhota kuhonokia Luigi. Nĩkĩ kĩũru Mako? Tũthiĩte thabarĩ cigana na ciothe nĩtũhotaga. Ona Fufu aragĩetha. Kĩrĩa ona no irio. Nĩkĩ Fufu? Tiga ithako. No mũhaka tũteithie Luigi. Na nĩkĩ gĩkĩ? Menyerera. Rĩu nĩ itumbĩ. Eni. Kũu nĩ kuonania nĩ mauma mũgũnda. Tũthiĩ tũkere mũrangĩri. Yaria. Rĩu mũrata nĩtuona igunyũ. Nĩtũthiĩ tũgaciendie. Ũkai. Rũgamia andũ acio. Nĩtwethe njĩra ya kuma gũkũ. Ti thaa ici cira, ndĩreciria. Mako! Nĩkĩ mũreka haha? Eterera. Athuri aya nĩ aici. Nĩ mauma mũgũnda. Ndĩna wũira. Ndaruta rumu yao. Ya? Macio nĩ maheni. Nĩwe nayo. Inyuĩ mũmenye kũigĩrĩra mũndũ mahĩtia. Tuoyaga ũndũ ũcio na njĩra ndikĩru mũno. Nĩ mahithĩte. No kũ? Kũringana na hinya ũrĩa hetwo, inyuĩ ndamũnyita nĩ ũndũ wa kũingĩra mũgũnda na kũiya. Rĩu kũringana na ũira ũrĩa ndona, ithuĩ twanyitwo nĩ ũndũ wanyu. Nĩ ũndũ wanyu kũingĩrĩra ciana ici. Nĩ mũramenya tũngĩona mbia cigana inyuĩ. Rekereria kahĩĩ kau. Ciana ici njamba nĩ ciahonokia igunyũ citũ. Igunyũ? Igunyũ icio na nĩguo ciĩ njong'i. Rĩu nĩcio ciĩtagwo silkworm. Ye! Ndũkangue ũru mũndũ wakwa. Magegania ma silk. Ũtongo mwega wa China. Na hau nĩ mabiũ. Ndũkamake Master Weng. Tũtingĩra mũndũ thiri ya silk. Master Weng, nĩ ndĩkirie gũthondeka. Nĩgũgũteithia kuona cindano wega. Thank you mũno. Ona niĩ ndĩna kĩheo gĩa gũcokia ngatho. Ngũhana wega ndekĩra ĩno. Yakwa ndĩranjigana. Njohera, ĩyo nĩ ya Sheila. Njohera tũtigũikara. No mũhaka tũthiĩ na mbere. Ndĩ hakuhĩ kuona baba.
Hatirĩ bata wa kuga ũndũ maku. Ũtũteithĩtie mũno ona ndũĩ. Woi, ti rĩngĩ. Arata akwa, Master Weng nĩ anjĩra mwĩ thabarĩ-inĩ. Mũrorete Kamba Lake, mũciĩ mũnene wa mũthamaki wa Kubra Khan. Ndĩrehoka kuona baba kũu. Ona ithuĩ nĩkuo tũrorete. Na no tũkene mũno mũngĩũka tũthianie. Nĩ wega tũtigũthiĩ magũrũ. Kwagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo mũgogoteni ũrĩa ũtarabatara mbarathi. Niĩ nĩ ndĩramenya hena mũndũ China areciria ũrĩa kũmĩthondeka. Kana rĩngĩ nĩ mũndũ wĩ Venice. Thabarĩ no tũrathiĩ na mbere tũtegwĩtigĩra.